Gĩcigo-inĩ kĩa Mkunumbi kaunti-inĩ ya Lamu, irathi thukuru-inĩ nyingĩ cia mũthingi ciĩkĩrĩtwo kũburi, gũtarĩ mũrutwo n'ũmwe kana mũrutani ũronekana kuo. Thukuru ici hingĩtwo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩonekana matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Lamu. Harĩ thukuru ithano iria tũcerete, arĩa marĩ hakuhĩ nacio marauga ciana no mũthenya wa mbere ciathire kũhingũra no matigana gũcoka kuo rĩngĩ tondũ nĩrĩo tharĩkĩra ici ciambĩrĩirie. Sahihi hakuna mtoto ambaye anaripoti shule, hakuna mtoto ambaye anasoma. Kufikia mahali imefika ni kama hakuna masomo kwa saa hii. Watoto kulipikwa ya kwanza, watoto wakakuja shule, wakati iliongezeka kama wiki moja. Wakati iliongezeka sasa hakuna mtoto amekanyanga shule, sababu kila mtu sasa ako katika hofu. Thukuru ici hingĩtwo rĩrĩ itigarĩtie ciumia nini kĩgeranio gĩa KCPE ona gĩa KCSE kĩambĩrĩrie. Arutwo thukuru-inĩ ingĩ makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩkĩ, gũkũ aingĩ maronekana marĩ na mĩithikiri na nduthi magĩteithĩrĩria aciari ao gwĩthara nĩ gwĩtigĩra tharĩkĩra ici. Sasa watoto hawawezi wakaenda shule sababu tunaogopa huku njiani, hatujui watoto wakitoka nyumbani wakienda njiani itakuwaje. Tuko na woga, ndipo tumewacha watoto wamekaa manyumbani. Wazazi wamekimbia makwao, watoto pia wameandamana na wazazi. Kuta kwamba shughuli za masomo katika shule zetu ikiwemo hii ambayo tuko ya Juhudi Primary, ingine inaitwa Widho, ingine shule kadhaa ambazo ziko area hii bado watoto wasome. Walimu wamekuwa wakija wakirudi kwa sababu hakuna watoto. Watoto wameogopa kabisa kuja. Na imebidi watoto sasa wako manyumbani, wengine wamehamishiwa kwingine ambapo kuna usalama. Ministry ya Gĩthomo yugĩte gũtirĩ mũrutwo wandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ ũgũtigwo na thutha, akiuga mĩtaratara ĩrĩ ho ya gũtigĩrĩra arutwo aya magĩka igeranio marĩ na ũgitĩri wa kũigana. Examination will be administered to all children. Do not forget that the government has paid exam fees to all children, both in public and private schools, and that when we come to the assessment of those exams for that kind of area, we shall take into account the fact that there was that interference. Ona thengia wa meranĩra maya, kĩũria nĩ kana arutwo aya nĩ magũkorwo macokereirie mĩciĩ-inĩ yao thutha wa gũkorwo amwe nĩ macinĩirwo cikaro ciao na angĩ magathamĩra kaunti ingĩ hamwe na aciari ao. Tumeomba na kuwasihi warudi kwa mashamba zao, sababu akiondoka itaonyesha kwamba adui ameshinda. Sisi tayari tumedeploy security na mkia kwa mashamba, watoto wanasoma, alafu tunakuwa hapa na tunawasecure mpaka tuhakikishe kaunti yetu iko stable. Ona kũrĩ o ũguo maabitha kũiga ũgitĩri nĩ mongereirwo icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Lamu arĩ ta njĩra ya kũhũrana na tharĩkĩra ici na gũtigĩrĩra andũ nĩ maikara mĩgũnda-inĩ yao matekwagagio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.